MCA wa wodi ya Lakeview Alex Bogwa niwe utongoretie mihango ya gutheria matura maria makuhiriirie iria ria Naivasha akinyitanira na aikari itura ria Kihoto. Mungirora ati mitarone hena mai ngina mairo riu na mai maya meguthi mathererete ngina iria-ini eventually ri kira tugakorwo tukiona ri ni ati hena uwezekano ati thamaki iria cigikorwo iria-ini ya Naivasha ciahota ngina gukorwo cie ndwaru kana ciahota kurwara giko ta gika no kiingire kuria. Mihango eno yukite kiumia kimwe thutha wa ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Naikuru ruria rurakoretwo rwahemuka na muingi wa kaunti eno wa kuria thamaki kuma iria-ini ria Naikuru. Aikari aria manyitanire na atongoria aya makiuga ikinya riri niri kugacirithia utheru iria-ini ria Naivasha kuona giko giki gia kururio ni mai kuma matura-ini maya gicokaga kurigiriria iria-ini ria Naivasha na nirio riu riroretwo iguru hari ukuria na uciarithania wa thamaki cia kuria. Mai maya ni turai na kihana motondo ona mathie hare iria-ini magukora thamaki cie kou na maingira kou mena chemicals na mena toxic thiini wamo. Thamaki cio cicoke tuke twenderio koguo ni ciguturehera mirimu no ni tukenete tondu ru uhoro ucio ni ukinyete mwisho. Cukuru cia hingo ciana nyingi ni cirwaraga bilharzia cikarara typhoid ngina cholera guku ni raithi turungirora giko kiria giko ni giko kiuru makeria koguo no hoye ati tungika cleaning ya drainage ici ri every now and then ni tugukorwo twi handu hega. Utegi na wendia wa thamaki ni gatagati ka uguni uria ukanagia na iria riri kuri aikari a Naivasha, aikari makiurio kuri bacirira amu nirio kihumo kia utonga munene guku Naivasha. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamu.